ceceni ya Inoro TV. Maria tkuhaririye Inoro thaa ithatu. Andu eri gukua thutha wa nyumba ya ngorofa 5 irakagwo rwaka kumomoka. Kagini Kega na Winnie Odinga ni gatagate karia mahetukite utika abunge aya. Thirikari kwiranira kuhurana na woici wa igeranio cia bururi iria irambiriria mweri uyu. Twina riboti iratariria uria miti irutaga riera riria tuhuhagia na bata wa mititu. Ngatho cia mwanya muno makiria na gwetikira gukorwo wi mitambo-ini ya Inoro TV ciarite wega thaa ithatu mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie. Cocokeria ngatho na tugakuria twihokere mathaa maku tukumenyithia bururi wikaire mutori tu na njira ya ciiko ni Njoki wa Chege ni titagwo Jambi wa Njau. Ni titagwo Ken Wakora. Andu eri ni makuite thutha wa kugwirwo ni nyumba ya ngorofa 5 tauni-ini ya Rwaka mwena wa Kiaba kaunti-ini ya Kiambu. Nyumba eno ire rathiaga na mbere gwako imomokire na kugwira nyumba ingi iria ene cio maumatoro na mundu umwe ahonokirio ari na nguraro. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Mihango ya uhonokania nirikite matigari-ini ma nyumba iria igwite mwena wa Rwaka thutha wa miri ya andu eri kurutwo ithikanitio ni mahiga ma nyumba ya ngorofa 5 iria imomokire kiroko kia umuthi. Ndutha kenda na nuthu ngagwira nyumba igiri no nyumba imwe ya muthe ya baba itu na mami itu iyo no ya affectwo muno makiria tondu hatiri handu ikuonekaga tiga roof peke yake. Roof no itindikirwo mbere, the rest ciuma thi. Nyumba ino iria irathiaga na mbere gwakwo imomokire ta thaa 10 cia rucini na kugwira nyumba ingi cia aria marakoretwo magitetio ni mihango ya waki uria uratwarithagio na mbere ona makihithoria ati mwene nyumba na arugamiriri a mwaka uyu marakoretwo magikio ngono mahinda kwa mahinda na gucoka kurekererio ona thutha wa mwaka uyu kurugamio ni bodi ya miako ya kaunti ya Kiambu. Tuna tari hinya urahuthirirwo uru tondu mwene nyumba ni tena kahinya fulani hoya baye nyumba yarugamio after kahinda kanini makariciu mugwaka. Riu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni arutite watho wa kurugamia kamiti na bodi iria ithurimaga na kunyabara miako kaunti-ini ya Kiambu. Irarugamirire maundu mau ma guthurima uhoro wa miako thiini wa kaunti ya Kiambu tukoba tumirugamie tondu ni kuronekana kwina mahoro maingi muno na mianya iratuma maundu maya makorwo magithie na mbere miako irikitie kurugamio ukona miako no irathie na mbere na wakeri ukona ati ona andu manyitwo hari ona njira marahota guningi gucoka thiini wa site iria marakaga. Aigithia nao makiheo mukana wa kwimomorera nyumba ciao iria wona gwathurimwo weru igukorwo iri na mahitia na ni makiria nyumba iria ciendekithitio kurugamio gwakwo no ene magatwarithia miako yao na mbere. Na gwakinyia handu tugukwira we mwenyewe na ngarama yaku ige mwaka ucio thi tondu tugugithika andu aigana nigetha andu anini mundu akoragwo ati ni aroya mbeca cia rent ogoro ni ukwenda gukorwo kia mbeca cia rent na wake nyumba rihagia andu wake nyumba na mutaratara uria wagiriire. Mihango ya uhonokania ni irugamitio nyumba-ini ino na thirikari ni irethana na mwene nyumba ino niguo ahingurirwo thitango. Time soon you see people in court because the files are with the DPP for this house, for the Kirigiti one. No, this one we are in the process. Wacha tungoje.
handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Abunge na maseneta gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩ makinyanĩrĩirie mũkana wa gũkindĩra andũ maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa mekũrũgamĩrĩra Kenya bunge-inĩ ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Godfrey Karofia na Kanini Kega mathurĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ mũgwanja na maturanĩirwo hamwe megũkorwo marĩ kenda ithabu rĩa ũrũgamĩrĩri rĩrĩa o bũrũri wa ngwatanĩro ĩno ũkoragwo ũgathĩkĩirwo. Waĩrwa Nyambura ĩno horo cio makĩria. Kiria kirĩkĩtie kũiguo kahinda-inĩ gaka nĩ mũrũgamo kwĩhanda na mũgambo wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ thutha wa ithurano cia ambunge a bunge ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kĩrĩa gĩathiĩ na mbere nĩ atĩ makĩingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩria arĩa me mwena wa kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ marathĩrĩirio kũrĩa megũthura thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio thingira-inĩ wa iregi, na marĩtwa marĩa maraneanĩtwo nĩ ma Hassan Omar, Falhada Iman, Charles Muteti, Zipora Kering na David Sankok. Nĩ mararĩ na mathogota mũthenya wa ira makiuga atĩ gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrarĩ thĩinĩ wa ithabu rĩu, na gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere mĩcemanio ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwatindĩkwo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro njarie ya Kenya Kwanza nĩ yakorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe wa kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Makĩingĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ mekugĩte atĩ no nginya gũkorwo na ũmwe wao kana erĩ, na nĩ mahingia mũrũgamo ũcio magĩthiĩ mũgarũ na itua rĩrĩa rĩroimire mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa UDA, tondũ kahinda-inĩ gaka arĩa mamũrĩtwo gũkorwo magĩthiĩ bunge-inĩ ya Yala na kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Hassan Omar, Falhada Iman, Godfrey Mwangi, Zipora Kering na David Sankok. Arĩa mekũingĩra na kĩama na ngwatanĩro ya Azimio, kĩama kĩa ODM kina Suleiman Shabal na Winnie Odinga, kĩama kĩa Wiper kina Kennedy Musyoka, na kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mũrũgamo na mũgambo ũmwe wa abunge na maseneta a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kanini Kega nĩ akorwo akĩingĩra na kũrũgamĩra kĩama kĩa Jubilee. Ũguo nĩ kuga atĩ abunge kenda a Yala a bũrũri wa Kenya nĩ matuĩka agũkindĩrwo. Nĩ tũhingĩtie watho wa gĩcunjĩ kĩa 1/3 tondũ twĩna atumia 3 na arũme 6. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa matigaria no gũthiĩ Arusha kwĩhĩtithio na kwambĩrĩria wĩra wao. Nĩ wĩra ũkoragwo na mũcara ũrĩ igũrũ tondũ nĩ mũcara wa ciringi 1.5 o mweri, na nĩkĩo ũrona nditimũrano ĩrarĩ nditũ ya gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ aya marenda itũrũ ici nĩ maciamũkĩra. No wa mũthingi ngwatanĩro kana bunge ya Yala na ũrugarĩ wa ũteti ũyũ ũroka o rĩrĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro ĩkĩrĩirwo mabũrũri maya magĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mageria kwĩnyitithania kwa ndandũra mĩeke ya wonjoria na kũnina mĩhĩnga na mĩkana ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mabũrũri maya makorwo magĩkinyanĩria iroto cia mĩaramano gũkũra na gũkũria wonjoria. No tũrona ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũrehe thayũ makĩria kahinda-inĩ gaka rĩrĩa mbũtũ cia ngwatanĩro ĩno cithiĩte bũrũri-inĩ wa DRC gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio, na tũkona atongoria a gĩkĩro kĩa igũrũ magĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio gũkorwo magĩthimindĩra thayũ wa gũtũra. Na kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Kenya na mĩhang'o yothe ya kũrehe thayũ DRC ĩratwarithio na mbere nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta, kuonania ũrũmwe ũyũ na uge ũrĩa bunge ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Kuma bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.
Na tugithie na mbere Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augete thirikari ni hariirie na njira igwete gutigirira igeranio cia kibũrũri iria irambĩrĩria kiumia turorete ni ciatabanio na njira ya uma hatari na riboti iria yumiria cia wiciona kana gucererwo kwa maratathi ma igeranio. Kuringana na Machogu, maratathi mothe ma igeranio cia grade 6 kirathi gia kanana na kia form 4 ni marikitie gutwarwo miena itiganite ya bũrũri, na riu kiria gitigarite no kwambĩrĩria igeranio ici igakorwo igakorwo ikigathikirwo ugitiri na njira nene. Kate Muthoni ena riboti ino. Rĩrĩ arutwo a grade ya gatandatu a kĩrathi gĩa kanana na a form 4 maratara nduku nĩguo mambĩrĩrie igeranio cia gĩbũrũri, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu erire arutwo aya, arutani o hamwe na aciari atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania. The principals, the head teachers and the center managers, we are also sending the security personnel to man each and every center, and this time round we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised, everything will be credible, and as we give out the exam, it will be perfectly well. Machogu augite maratathi mothe ma igeranio ni marikitie gutwarwo miena itiganite ya bũrũri kuria mihango ya kugacirithia ugitiri wa maratathi maya irakinyanirio ni afitha a ugitiri, na koguo uri kunyitikana na ihitia ria kuiya kana kwendia maratathi ma mathara ma igeranio ici agukorwo agitacokerio makinya ma watho. We have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this. Ihinda-inĩ rĩu nake komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Ivan Sachoki augĩte nĩ kũrĩ na afitha a kũigana arĩa magakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio icio, kũrĩa oho ongereire atĩ thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩheana tauro cia ũtheru kũrĩ arutwo airĩtu. We are going to ensure adequate security is deployed in all the examination centers. We have also made arrangements to the schools that are facing drought. We will deliver food to those institutions. The food has already arrived at all the primary schools that are adversely affected by the drought. Na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado, munini wa komishona wa gĩcigo gĩa Kajiado ya Rũgongo Patrick Mwangi augĩte arutwo 140 nĩo matanyĩtwo gwĩka igeranio icio kuma ceceni 145, na koguo mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo aya nĩ yambĩrĩirio. Twĩna centers 145 na ciothe nĩ ciĩharĩrĩirio na tugakorwo na ũgitĩri wa kũigana. O center nĩ gũkorwo na thigari 2 na othe megũkorwo marĩ makĩria ma thigari 290, na ũhoro ũcio wothe nĩ ũbangĩtwo. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, igeranio cia grade ya gatandatu na cia kĩrathi gĩa kanana ikambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 30, kũrĩa nacio igeranio cia form 4 ikambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rwendekithĩtie mwana aciarwo atakinyĩtie matukũ akaigwo mũbango-inĩ wa kangaroo, kũrĩa mũtumia akomagĩria mwana wake gĩthũri-inĩ nĩguo athiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrugarĩ. Kuringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ciana itanyihĩire 100,000 nĩcio iciaragwo itakinyĩtie ihinda rĩa gũciarwo o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo kũrĩ na bata wa kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciana ici itinakua irĩ nini. Na Gathoni wa Njihia nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Thibitarĩ wa Pumwani ũthiĩte na mbere na kũgĩa ngumo kumana na mũbango ĩkaine ta kangaroo, kũrĩa mũtumia aigagĩrĩra mwana ũrĩa waciarwo atakinyĩtie matukũ gĩthũri-inĩ ũmũteithie gũkũra ta ũrĩa angĩkũra ataciarĩtwo. Nelias Wangari okĩte gũkũ kũheo mwana wake wa gatatũ, no rita rĩrĩ rũgano rwake rũtirarĩte rwa maita macio mangĩ merĩ. Ndarigagwo gũsurvive ate gatakinyĩtie 9 months. Nĩ tondũ gũkũ mena ikĩro tofauti nĩ manjĩrire ndikamake, nĩ tondũ kana gaka nĩgathiĩ natharĩ
ndikoragwo na ndike karora ngakaheaga iria tuheaga na tube tondu gatikinyanĩire tari digestive system yake ndikinyanĩirie. Kuringana na ng'ano iria naigua cia atumia arĩa mahetwo ciana itakinyitie matuko nĩ atukanĩirwo na ciumia igĩrĩ iria mwana wake ambire kũigwo natharĩ citiarĩ hũthũ. Ndanaigua mũndũ ũngĩ akĩnjĩra ndagĩire kana gatakinyĩte kena mĩeri 7 atĩ akahe iria akĩgĩa thĩna wa nda akĩaga gũsurvive so ndariga ũri wakwa na nĩ uma ndari egũsurvive atĩa. Nĩkĩo mũrona tũmuhete haha gĩthũri-inĩ mũndũ agaikara na kana gake hau tondũ tugaga ũrugarĩ wa mami na gũikara hakuhĩ na mamu wanyu nĩ gũteithagia mwana gũkũra wega. Nĩ nyonete ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie tondũ nĩ ngoretwo haha ta 1 week nĩ ngoretwo kongereire ta 250 grams so ndĩrona ũndũ ũyũ wa KMC ũkĩndeithia. Mũbango wa Kangaroo nĩ gatagatĩ ka ũhotani ũrĩa ũrakũngũĩrwo thĩ ĩkĩririkana mũthenya ũyũ wa ciana iria ciaciarwo itakinyĩtie mĩeri 9 na cirĩ na ũritũ wa thĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Wafula niwe ũtongoretie mĩhang'o ya ũkũngũĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Pumwani. In Kenya, the preterm birth rate is 12%. This translates to 193,000 babies being born premature each year, while about 13,300 children under 5 die due to direct preterm complications. Mimba ya mapema kwa watoto kwa wasichana huwa inachangia zaidi kwa kupata watoto kuzaliwa kabla hawajafikia. Jambo lingine ambalo huchangia zaidi ni twinning ama multiple pregnancy. Wakati mama kuna mimba ya mtoto zaidi wa mmoja huwa mara mingi ako na risk kwa juu ya kupata kabla muda hujafika. Na kumana na ũguni wa mũbango wa Kangaroo, thirikari yugĩte nĩ ĩratambia motungata maya thibitarĩ-inĩ cia matũra ũndũ ũmwe na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu wa motungata thibitarĩ-inĩ ciothe. Through the Department of Family Health has managed to scale up Kangaroo mother care centers across the 47 counties and established Pumwani Maternity Hospital as the regional training center or hub for Kangaroo mother care. Sisi ni makadirio yetu kama Wizara ya Afya wakati tunapozidua na kuendesha mpango wa universal health coverage, mambo ya preterm care yatakuwa kati ya ile benefit package ambayo tutaweza kupewa wazazi wetu na tuweze kuhakikisha yale madawa ama teknolojia mpya ambazo zimeundwa kwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafikia wamesurvive. Gũkũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthenya wa ciana iria ciaciarwo itakinyĩtie matukũ, motungata ta ma Kangaroo nĩ gatagatĩ ka makinya marĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtacũkĩtie harĩ gũcokeria gĩkeno aciari arĩa matanahĩrwo na ciana itakinyĩtie matukũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Pumwani, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Hihi nĩ ũrĩ weyũria kĩrĩa gĩtũmaga mĩtĩ ĩrwo nĩ ĩteithagia gũthambia rĩera rĩrĩa tũhuhagia na kũnina rĩera rĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie. Thikĩrĩria riboti ĩno. Kuringana na ũthuthuria, mũtĩ ũmwe ũrĩ na ũhoti wa kũhe andũ ana o mũthenya rĩera rĩrĩa tũhuhagia, woyaga rĩera rĩrĩa rĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie na rĩrĩa twahuhia kuma mwĩrĩ ũkarĩhũthĩra gwĩthondekera hinya waguo. Ũguo mũtĩ gatũhe rĩera rĩtheru na rĩrĩa rĩũru twaruta ũgateithia mũtĩ gũkũra. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Wanaigua tukĩrwo tũhande mĩtĩ kwa ũingĩ nĩguo ĩteithĩrĩrie kũrehe mbura na kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa mahinda-inĩ maya ũtigĩte mabũrũri ta Kenya, Ethiopia, Somalia, Sudan na Djibouti na mangĩ marĩ na ng'aragu kumana na kwaga mbura, wongerereku wa ũrugarĩ hamwe na gũcenjia kwa imera. Tumurike bata wa mĩtĩ na tũkuoya mũtĩ ũmwe tũrore ũrĩa wĩkaga harĩ marĩa matũrigicĩirie na baita yaguo kũrĩ mũndũ kĩũmbe mũtaratara-inĩ wa rĩera rĩrĩa tũhuhagia na rĩrĩa tũrutaga mwĩrĩ-inĩ. Mũtĩ ũmbĩtwo na honge 4 nene, mahuti marĩa makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 kĩa mũtĩ, honge iria cioyaga gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa mũtĩ, mũtĩ guo mwene ũrĩa woyaga gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 na mĩri ĩrĩa yoyaga gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa mũtĩ.
Muti ni uthondekaga riera riria tuhuhagia na kweheria riera rioru riria rithukagia maria maturigiceirie hamwe na riera riria turutaga mwiri. Mahuti ma muti moyaga riera riu rioru ritagwo carbon makarituranira na mai na hinya wa riua. Muti ugethondekera hinya uria uhuthagira na o mwaka muti umwe tu woyaga kilo 21.7 cia riera riu rioru kuma kuri mundu na kuri maria maturigiceirie na kuritheria, na uyu ni muigana wa riera rioru riria rirutagwo ni ngari ya maguta ma betoro ithiete uraihu wa kilomita 175 na mundu arutaga riera riu rioru kilo 1 o muthenya. Muti woya riera riu rioru uthondekaga riera riega ringihuhio ni andu 4 o muthenya, riera kilo 3 na gramu 200, kuona o mundu ahuhagia riera gramu 800 o muthenya. Ino ni faita ya muti umwe tu kuri riera riria tuhuhagia na maria maturigiceirie. Riu hura maita ma faita ino na miti 300 iria President William Ruto aroria o mundu ahande thiini wa miaka 5, na uguo riria ukuhuhia ukona riera riri itheru, cokeria miti ngatho na uhande miti makiria ni undu wa riera ria rucio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tukwamba kumuka hanini. Tugucokeria thutha kahinda gatari kuraya. Na tugicokereria Ataramu wa ugiteri kuga maafitha GSU tio agirirwa kuhurana na wikinaĩ. Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title. Twina mugunda Juja Phase 35 thogora ni 495,000, Joska thogora ni 595,000, Zimone 0708000999. Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. A consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buddha, nini ba? Hujalipa duty. Buddha, kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid weyuka papo hapo na kupa mngaro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mngaro kamili bila mabaki. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more?
Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no machia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma Achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Deto njega kuri wewe iragĩria kwĩgwatĩra handũ ũngĩta haku mwena wa Malindi kana Muthara. Amu kĩroto gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ Zani Properties Limited. Amu mwena wa Malindi Salagate bypass Baolara hakuhĩ na Wero Technical College. Twina 50 by 100 na bei ya 70,000. Deposit area at 20,000. Na kwa Muthara hakuhĩ na Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway. Opposite Mangu High 40 by 80. Marehi no 650,000. Deposit area 50,000. Na uririkane guothe kwĩna mai, thitima na motungata mothe mabata wa muingi oro udumwe na ready title deeds. Kwa oro makiria tusherere Ruiru Eastern Bypass Capital One Plaza first floor. Kana tuhurira thimu kuhetokera 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigute. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ehishira ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagba. Mwariko Dagba Lands early Christmas offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 Bei kũgũa mu ginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil. Bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya migodeno yeri ni kirigana rimwe. Title deed ni hapo hapo. Thitima my electric face Sipo. Simone 0740 888 111. Dagmalans, we promise we deliver. Alpha Prime Imports Limited ni kambuni ĩrũmbũyanagia na maũndũ megiĩ kũgita manyũmba. Mena maturubarĩ ma ũraihu wa kuma milimita 420 nginya 1,335. Ũraihu naguo nĩ kuma milimita 375 nginya 1,260. Iturubarĩ rĩrĩ na ũritũ wa 2.7 kg. Namo marangi marĩa marĩ namo nĩ hamwe na brown, black, brick red, green, blue black na grey black. Mahũrĩre thimũ namba 0724 770245. Alpha Prime Roofing Solutions, your guide to choosing your roof. Oregi nitwacokereria tugethi na mbere ni ati itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wathani wa matũra. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩanĩrĩirie atĩ nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya macibũ. Hĩrĩ ya icera rĩa hinahi wabici-inĩ cia cibũ wa Mtwapa kaunti-inĩ ya Mombasa, Kindiki augĩte mogarũrũku maya marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata na njĩra ĩgwete na ona cibũ matũra-inĩ mothe egũkorwo na mũtaratara mwerũ wa kũmũtereba wĩra-inĩ wake. Kindiki no ongereire atĩ o cibũ nĩ arĩkoragwo na maabitha 5 a borithi a kũmũteithia kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhũrana na wĩkinaĩ. We will expect
the work plans. I know many chiefs across the country have work plans, but we want to standardize and make it mandatory and verifiable that every chief across the country has a work plan, so that we know how much time a chief spends in the office, how much time a chief spends in barazas, how much time a chief spends in other activities that are associated with their functions, so that there can be a good balance between office work and field work. So we are therefore looking at standard, formal and verifiable service charters together with service registers and work plans for all chiefs across the country effective 1st December 2022. Wagi wa mbura kwa ihinda iraya bũrũri-inĩ ũraigĩte arĩithia na arĩmi kĩeha-inĩ kĩnene makĩria arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa gũtaumaga mbura kana gũtauraga mbura ya kũigana. Mbura ĩrĩa ĩraura nĩ mahete mwĩhoko wa atĩ nĩ kũrehera andũ mĩmera na mahiũ nĩ kuona gĩa kũrĩa na ng'aragu nĩ kũnyihanyiha. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Rĩrĩa ng'aragu ĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria bũrũri-inĩ yanĩrĩire na kũhatĩka mamirioni ma Akenya, arĩithi arĩa maikaraga kũndũ kũmũ na arĩmi kuma icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ makinyĩrwo nĩ kĩeha kĩa wagi wa mbura na kũingĩ mĩgũnda ĩrarĩ ũtheri. Ĩndĩ rĩu matata ma mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura maroneka kũrehe mwĩhoko. Kenete nĩ ũndũ wa Ngai gũturithĩria mbura tondũ korwo ndĩnakinya yakinya mweri wa 11 taurĩte, by the way harĩa tũngĩrarorire kũngĩranĩrirwo disaster thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ gũtirarĩ na handũ tũngĩratuĩrĩire ng'ombe, tũtirarĩ na kĩndũ kĩrarĩ mĩgũnda, kũrarĩ kũmagaru nginya thara ũratuaga ũkomagara wothe. No rĩu ndagĩka ĩno nĩ kwega ithuĩ ndũrakenya na moko ngimĩte mũgũnda tondũ yurĩte ũguo yurĩte aingĩ aitũ tũtirĩ tũhandĩte na tũtirĩ na fertilizer ya gwĩkĩra mbembe. Rĩu ũrathiĩ gwitũ no ũgerire fertilizer kũndũ gwĩtagwo Kahuro. Kũrĩ arĩithia arĩa mararĩ na ũritũ wa gũkinyĩra maĩ matarĩire gũkenerera irathimo cia mbura ĩno, kuona mahiũ mao marĩa mararĩ hatĩka-inĩ ya gũthinĩkana nĩ macoketwo nĩ muoyo. Ikinyesha ndio ikinyesha kabisa, ikuwe ni mvua ile imenyesha kamili, tutatarajia kuwa tutapata mfugo imekuwa mzuri, wanyama watapata chakula na wanyama wakipata chakula hata kama wamekufa wale watabaki. Tunajaribu kuangalia sasa kwa siku za usoni, tunajaribu kuja kuangalia venye tutaimarisha hii ufugaji yetu. Mĩgũnda-inĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũhandi nyitĩte thing'a na kũngĩ irio ikaumĩra, kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko na arĩmi marahoya tu mbura ĩthiĩ na mbere na kuura na arĩ maumbĩke kĩndũ tĩri-inĩ. Ng'aragu ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ tũthira twa kũreherwo fertilizer matuka-inĩ maitũ na mũndũ akona fertilizer ya kũgũra. Rĩu ciringi ĩrĩa twĩnayo twahũthĩra na fare tũtingĩona ona mbeca cia kũmĩgũra. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũikaraga oro ũguo, no Ngai witũ no egũtũteithia. Gũtirĩ rũĩ rũrarĩ na maĩ ta kaihũngũ kena hana tũrĩ anini twathiaga kũrogota mĩeũ na kũu rũĩ rwoka rũkabũrũ nginya gũkũ igũrũ rũgatiga mĩeũ rũgatiga marigũ. Rĩu ndagĩka ĩno gathiĩte nginya kũrĩa thĩ. Thirikari nĩ ĩrathingĩrĩria Akenya matikae gũte mweke wa mbura ĩrĩa ĩraura na kumana na gĩthomo kĩnene kĩrĩa mathomete na ng'aragu ĩno, o mũndũ abatiĩ gwĩkĩra kĩo gĩake mweke-inĩ ũrĩa woneka ta ũhandi-inĩ wa mĩtĩ na kũhanda irio iria cioyaga ihinda inini gũkũra. Tuko na matumaini kabisa, we are hopeful, mvua imeanza kunyesha, kwa hiyo matumaini yetu kabisa iko juu. Nyanjara-inĩ kũmwe nyeki nĩ yanjĩtie gũtuthũka rĩngĩ na ũgunyu wa tĩri ũkahotithia kĩrĩa gĩtarĩ na ũhoti wa kwĩyũkĩrĩria kwĩhanda rĩngĩ na kwanĩrĩra muoyo mwerũ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩ mateanĩire ikinya rĩa thirikari rĩa gũtũma maabitha a gĩkundi kĩa GSU na RDU kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ataaramu aya maugĩte mathomo ma GSU na RDU ti makũhĩtana na wĩkinaĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere wa kũgutha andũ thimũ na gũthecana na tũhiũ, na ũguo ikinya rĩrĩ rĩa kwaga kũgacĩrithia ũgitĩri ta ũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũng'ethanĩra na mĩkorere ĩragithia andũ thayũ mataũni-inĩ matiganĩte makĩria Nairobi. Ikinya rĩa gũtũma maabitha GSU na RDU gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ ataaramu wa ũgitĩri. George Msamali ũrĩa warĩ mũrutani wa maabitha a GSU arauga gĩthomo kĩao nĩ kĩa mwanya na ti gĩa kũhĩtana na ũici ũrĩa ũratabanio matukũ aya. Majukumu yao kikatiba ni tofauti sana na kazi ambayo tunawapa hivi sasa, na
ni kana kwamba serikali imeona hatua ya haraka ya kuchukua ni ile tunasema ni show of force, kuonyesha nguvu kwamba tunaweza leta RDU, tunaweza leta GSU wakabiliane na mhalifu ambaye sura yake hatuijui. Msamali ogereire mikorare unikinyukiti ikinyare mwebere na riu iguru ria thirikari na honge cia ugitiri guthundura njira njeru cia kuhitana na meitu ino makire ugania wa rivoti cia ugaceru. Gaidi ambao umekuja sasa ni kwamba ni ile lone person, hapangi, anaamka asubuhi anachukua kisu anaingia mtaani. Ndio uhalifu ambao tunashuhudia Nairobi hivi sasa. Hawa vijana hawako kwa magenge kama zamani, kwamba tuseme ni Mungiki, Gaza, Baghdad Boys, wakali wao kule pwani. La, ni kikundi cha vijana watatu wanaungana na kuja kutekeleza uhalifu. Hii ni sura mpya ya uhalifu, na kukabiliana na uhalifu aina hii kunahitaji mbinu study, si mbinu ya kusema kwamba tutaleta maafisa wa polisi na bunduki na rungu katikati mwa jiji. Tunahitaji ile tunaita intelligentsia, habari za kijasusi. Wagi wa ngwataniro no mugatagate ka maafitha borithi na muingi worote twarigwo kiremithia kinene hari haro ya kung'ethanira na wekinae. Inchi taifa ambalo limejaribu zaidi kukabiliana na uhalifu limetumia wananchi kama kiungo maalum ama kiungo maalum muhimu katika vita dhidi ya uhalifu, na kwa kimombo tunaita hiyo popular intelligence. Manake hawa wahalifu wanaishi na sisi, ni mandugu zetu, ni dada zetu, na tusipokuwa na ushirikiano na vyombo vya dola tutoe habari, basi itakuwa ni vigumu sisi kukabiliana na uhalifu. Na kuona wekinae nducacite tu mataũni-inĩ muingi matũra-inĩ matiganĩte uritia thirikari kugacirithia ugitiri na kung'ethanĩra tũrĩa-nĩme tũrĩa tũragagia muingi. O ithuĩ enyewe no tũtuĩkire security, mũndũ agatuĩka security yo ũrĩa ũngĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩtũhota, tondũ ĩrĩkoragwo mwena ũrĩa na ithuĩ tũgakorwo mwena ũyũ. Rĩu anake aitũ nĩo mena thĩna, tondũ mangĩaga gũtuĩka security mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, bado mathũna no magũkorwo matumĩte thutha. Wagĩkora kanyamu gaku nĩ gegũthire na nĩko kwĩrĩgĩrĩire atĩ nĩko kũroka woe na ũkĩendie wone kamutu kau ugakora gutire kindu ta kiu. Andu acio anini ni methere mawira na ara megutigara maremwa thirikari ndinira mona kunina andu acio, tondu riu andu acio maronia na mena bunduki na andu acio ni mebya paririe mbara. Thirikari ira ari kuo ni nginya kona iria mikora bithaga mwena wa Nairobi kuria kuothe gutena security kana kuria andu maranyitwo mambe maige kafyu, na thirikari ndikae ihe thigari hinya wothe wa kunduna mikora, tondu mukora ti muru wa nyukwa kana mwana wa nyukwa uga kumuthaitha. Koguo thirikari ihe thigari hinya wothe. Ikinya ria guthamia maafitha nene ya borithi kumana na wongerereku wa wekinae nĩ rĩrutĩtwo mahitia, ataramu makiuga njĩra njerũ cia kũhũrana na wekinae no cio kĩhonia. Ataramu nĩ mateanĩirie mũhuhu wa mũgomo wa maafitha borithi, makiuga thĩna ũrĩa ũgomeire rũhonge rũrũ nĩ ũteti kũingĩrio wĩra-inĩ wa borithi, na nĩ ihinda rĩu maafitha borithi matigĩrwo wĩra wa kũhĩtana na wekinae na kũgacĩrithia ũgitĩri, na ateti mahang'anie na cia ũteti. Kaunti-inĩ ya Homa Bay maafitha borithi nĩ maracarania na mĩcinga ĩna na rithathi 110 iria itaramenyeka ũrĩa irairwo kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kipasi mwena wa Mbita ũtukũ wa ira. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria Aminde ndikweheria cira wa gĩthurano wa gũtetia gũthurwo kwa mũmbunge Mwangi Kĩonjũrĩ. Top Care Lands Kenya kabudi iria itongoretie hari uheani wa title twina mugunda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708000999 Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gya kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citũ nĩ hetũkie nĩ KEBS na nĩ cihotaga gwĩtiria rĩera. Twĩna cash and carry offers ũtangĩtigithia mweri ũyũ wa November. Box Profile nĩ ciringi 450, Roman Tile nĩ ciringi 650, Stone Coated Shingles nĩ ciringi 800 na Trusses nĩ ciringi 270 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũcerere website itũ heritagemabati.co.ke kana ũtũcerere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Top
Top Care Lawns Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendia wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tugutakagiria wari hangiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Roiro Town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uithia. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Mwega jitagwo Paul Waiganjo hihi no menyete teteri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project jaru ireto Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne ngiri 495 na no rihe na marihi makahora o nginya mieri 6 deposit ne ngiri 100 ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mekere gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buddha, nini ba? Hujalipa duty. Buddha, kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Keno neo town yere rakura na ihenya muno na neo gateway to Mount Kenya region na neratuirwo municipality na nekio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden Phase 1 iriere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St. Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 trade ya 899,000 only na title cie methaine upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House gorofa ya mbere thimune 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Orege nä twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia Amin Dedi nĩ eheretie cira wa gũtetia ũhotani wa Mwangi Kĩũnjũrĩ ta mũmbunge wa Laikipia irathĩro gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kĩũnjũrĩ ũrĩa wahũragĩra gĩturwa kĩu na kĩama gĩa TSP ahotire Amin Dedi ũrĩa warĩ na kĩama kĩa UDA na kura ngiri. Mbere ya mũcirithania Abigail Mshila, wakiri wa Amin Dedi niwe Rose Muthike ni atemanirie ihoya ria kuheria cira ucio igoti-ini. Ateti aya eri ona magĩtwaranaga igoti-ini
makoretwo rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza. Ndedi ari na kiama kia UDA nake Kĩũnjũri ari mũtongoria wa TSP. I can confirm that we received instructions to file the application to have the petition withdrawn, and that application has been filed this morning. It has been placed before the judge and directions have been given on how the application will be heard. Ndedi aya gukorwo arathereirwo ni utongoria wa mwaho wa Kenya Kwanza kweheria cira ucio igoti-ini tondu ni ciana cia nyina ũmwe irarũa. Wakiri wa Ndedi ni uriti igoti rimuhe thikũ ithano amenyithie mũmbunge Kĩũnjũri hamwe na wakiri wake igũrũ rĩa kweherio gwa cira ũcio. Kuringana na uria munene witu atwira ni ati kiama kia UDA ni kirĩkĩtie kwaria na gĩkeyaria na gĩkauga ni wega tweherie cira na nigetha maundu makoma magithie na mbere oro wega. Uguo umuthi tuka gutangatha ati cira uria turahandite thini wa Laikipia East wa gutetia githurano kia mũmbunge kia Laikipia East ni twara igoti ni turenda kweheria na riu process ya kweheria niyo yambiriria. Mucirithania Abigail augite tariki 3 mweri wa Dithemba nirio agathikiriria miena yeri cira-ini ucio na gutua itua iguru ria miena yeri ikurugamirira thogora cira-ini ucio. Hindi ya githurano kiu kia mweri wa kanana, Mwangi Kĩũnjũri wa TSP ahotanire na kura 357 na Ndedi agithurwo ni andu 28,021. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi kũrutithania wĩra na borithi kweheria maramari gatagatĩ-inĩ kao. Top K Alliance Kenya kabudi iria itongoretie hari uheani wa title twina mũgũnda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708000999 Top K ni mushi wa kumwihogeku wa woigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Na tugicokereria atwarithia a nduthi marĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ gĩa kwamũrania ngano anathawani rũgano-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi rũrĩa rũmbanĩirwo kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Na ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, atwarithia marauga hatirĩ bata wa mũingĩ kũmarikia kĩondo-inĩ kĩmwe ta arĩa oru rĩrĩ honge cia ũgitĩri igiritanĩtie ciĩko ici na nduthi cia ngombo iria irahũthĩka ũru. Gĩkombe kĩrũrũ kĩrĩa kĩranyuĩrwo nĩ atwarithia a nduthi kĩmera-inĩ gĩkĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kĩmarikĩtie haceke ha kuoneka tarĩ o kĩambĩrĩria kĩa mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mũtino nĩ atĩ mũingĩ ndũhotete gũcora mũkururo wa kwamũrania atwarithia arĩa ega na arĩa mathũkĩtie rũhonge rũrũ. Kimera tũrĩkia wĩhũge kĩrĩa kĩrehetwo nĩ guoya wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgiritanĩtio na nduthi kĩratũma mũndũ ehũgĩre o rĩrĩa aigua mũrurumo wa nduthi uma na kĩbeti kana thimũ yake akamĩrumia amu nĩ kũremete kwamũrania atwarithia arĩa ehokeku na tũrĩa nĩme. In fact ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwĩna some of the suspects within us ithuĩ tũheanaga andũ aya tondũ nĩ tũkoragwo tũmoĩ na hĩndĩ ciothe ũngĩmenya mũndũ maũndũ marĩa ekaga ti mega ndũngĩtĩkĩra kũmũhitha tondu mundu uyu ona in one way or another ni ari gucokerera nawe kana na nduthi urathie nayo agutunye. Uguo ithue kiria twikaga tungimenya twina suspect among us ithue enyewe ni tukumenyora either mundu uyu tumwaririe tumwire acenjie kana tumuingate sako-ini itu kana koti uguo tumuheane kuri authority. Ni turoraga tungiona nduthi ng'eni tukamba kwiyuria nduthi uyu yumite ku na tungiguthimira tondu muici ni ari ka tactic agathiuruka handu maita ta matatu akienda gwika kaundu ithue immediately ni turespondaga kurora mundu ucio arenda atia na kiu nikio gitumite tuko tugiteithiriria wiki nae kuhuka guku thika. Rĩera rĩrĩ rĩa kũhĩtũka kuma mwena na mwena nĩ